Amukira ngeithi ciakwa mwiroreri wa television ya Kameme TV ni miarahoko ya thaa mugwanja na ni mwihoko wakwa munene muno makiria ati muthenya waku no urathii na mbere na njira iria ikirekarito ria mohoro Gitau tukumenyithie mamwe ma maundu maria turathii na mbere tugikuharagiria na maria andikitwo mohoro marathii na mbere magikumathagira ni Gitau gicimo itikira gutwarana hamwe nanie thiini wa ikirekariri. Tukiambiriria aikari itura ria Kirwara Mutithi Mwea guku ni kaunti-ini ya Kirinyaga ni moretie maabitha a borithi gutabania mĩriũngo mathaa-inĩ ma ũtukũ na ni kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa ciĩko cia ũhaguku wa ũgitĩri. Aikari aya maikĩtie ihoya rĩrĩ kũrũmĩrĩra kũragwo kwa mũndũrũme ũmwe na mwĩrĩ wake gũtiganĩrio mũkĩra-inĩ wa barabara ũndũ wĩkĩrĩte andũ guoya mũnene. Kiumia nĩ merĩga gũcina ngari na ĩrĩa mekũagĩra nĩyo ya ĩrahũthĩka harĩ ũici wa mahiũ na ũrĩa ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria mwena ũyũ. Wainaina wakĩarie no ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Aikari a itura ria Kirwara Mutithi Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga riu maraikara na guoya munene ni uhaguku wa ugitiri kũrũmĩrĩra ciĩko cia njũragano na ũici wa mahiũ iria ikoretwo ikionekana mwena ũyũ. Muthi wa ira mwiri wa mũndũrũme ũmwe ũrahithũkirio ũragĩtwo na gũtiganĩrio mũkĩra-inĩ wa barabara ũndũ ũrĩa ũtigĩte aikari aya na kĩeha na kĩmako. Mathaa maya gũtirĩ hĩndĩ tũraigua twĩ kwega nĩ ũndũ itũra rĩrĩ nĩ rĩthũkire mũno. Nĩ tũkoretwo tũgĩthĩnĩka mũno itũra rĩrĩ tũkaiyo ng'ombe na ũici wa ng'ombe no ũrathiĩ na mbere. Mũthuri wĩtagwo Mwai mũrage na tutinamenya kĩrĩa aroririo koguo kũndũ gũkũ nĩ kũũru gũtirĩ na security tondũ arĩa maramũragithwo kĩng'emenya nĩ andũ arĩkũ. Tũkoretwo tũkĩiyo ng'ombe hakuhĩ o mũthenya hakuhĩ tũraraga nacio nyũmba Johnson koguo twĩna thĩna mũru mũno. Twakora oragĩirwo barabara-inĩ by the way ngorire niĩ oragĩirwo kwa my neighbor nĩho ekũigĩtwo hau nja rĩu niĩ ngĩthiĩ nduka rĩrĩa ngorire oragĩtwo. Ũici wa mahiũ ũkoretwo wĩhĩrĩirie mwena ũyũ na mũthĩ wa gatano kiumia kĩhĩtũku mathaa-inĩ ma ũtukũ aikari aya nĩ macinire ngari mũthemba wa Probox makĩhĩtana na ekinaĩ arĩa mekũagĩra nĩo maraiya mahiũ mwena ũyũ. Andũ aya nĩ arĩa maratũiya mauma ngari igĩrĩ na ĩmwe nĩ kũrĩa yũrire koguo maiyũra meĩkĩra ngari-inĩ ĩyo ĩngĩ ĩmwe. Kirwara tũkora ingĩ wa ng'ombe mango muthenya ũngĩ nĩ kũracinirwo ngari rĩu gũkũ mũthĩ tũmakire ona nginyagia kanitha tũtĩna bota gũthiĩ. Nĩ morĩtie maabitha borithi gũtabania mĩriũngo mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩguo kũhĩtana na ekinaĩ arĩa maratabania. Borithi makoretwo magĩkinya mwena ũyũ kũrogota mĩĩrĩ. Tũratwĩ marige ona twa thirikari tũrehere borithi onakorwo nĩ Kirwara tondũ hena gataũni kanene twakĩrwo kambĩ hau. Nĩ tũratura mũno tũkũria thirikari ũndũ ũngĩ tũteithĩrĩrie makĩria hau yoka ĩmenya atĩrĩrĩ tũgwĩka atĩa. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mutithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga Gitau Wainaina wakĩarie. Athegi Wainaina na tũgĩthiĩ na mbere maabitha a borithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ marethana na mũtungatĩri ũmwe na ũrĩa ũrekwĩrwo gũtunya arũmĩrĩri ake ciringi 900,000 nĩ thutha wa kũmahenia nĩ ekũmateithĩrĩria ona ciana ciao gũkorwo makĩoya rũhonge-inĩ rwa mbirarũ. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa yandĩkithĩtio ceceni-inĩ ya borithi ya Wang'ũrũ, Archbishop Moses Gĩcangi wa kanitha wa Bethsaida House of Faith oire mbeca ici kuma kũrĩ arũmĩrĩri erĩ a kanitha ũyũ na matigana kũmuona rĩngĩ. Maabitha a borithi nĩ maikĩtie ngono mũndũ ũmwe na ũrĩa wetuaga nĩwe abitha wa KDF o magĩthiaga na mbere na gwethana na mũhunjia ũyũ. Ihinda-inĩ oro rĩu mũhunjia ũngĩ nĩ akinyĩtio thĩinĩ wa igoti rĩa Wang'ũrũ wa kũũrana ciringi milioni 2 cia kũgũra itĩ. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa yandĩkithĩtio ceceni-inĩ ya borithi ya Wang'ũrũ, mũtungatĩri wa kanitha wa Bethsaida House of Faith Moses Gĩcangi arerĩkana kũhenereria arũmĩrĩri ake kũmũhe mbeca nĩguo amahakanĩrĩre ciana ciao cingĩre rũhonge-inĩ rwa jeshi. Jane Wanjikũ na Josephine Wanjikũ maugĩte maneanire ciringi 450,000 na ciringi 530,000 thutha wa kwendia mũgũnda marĩ na mwĩhoko atĩ ciana ciao nĩ kũingĩra rũhonge-inĩ rwa jeshi. Akĩnjĩra nĩ ekũnjia mwana wakwa kwa jeshi ngĩendia mũgũnda wakwa wothe ona ndirĩ gwa gũikara rĩ thaa ici na rĩu kinyĩria handĩ ya igoti-inĩ Wang'ũrũ 450,000 ngĩambĩrĩria gũcaria broker cia kũgũra mũgũnda wakwa tondũ nĩ ndonire akĩnina mĩaka 2 mwana ũcio no akorwo angũrĩire na ehande mũtũrĩre-inĩ wake. Ũkiri ũguo
Mutungatiri Moses Gicagi ni ethiete rũrĩrĩ-inĩ na kuria maabitha a borithi marethana nake no mundu uria wetwite abitha wa KDF ni arikitie gwikio ngono. Na turenda anyito tondu ndari aranyito na turenda anyito. Bishop Gisangia ta muciari wa Benina wa Ngui ni ndari andu atina ndi mubete 500 ma 50. Ndingienda anyitokio ni borithi oke guku thiini oke aturibe mbeca. Ihinda-inĩ o rĩu mutungatiri Gilbert Kariuki ni aikĩtio ngono thutha wa kũrana ciringi milioni 2 cia kanitha wa ACK mwena wa Mwea iria irarĩ igũre ite cia kanitha ũyũ. Arũmĩrĩri a kanitha ũyũ nĩo mahũrĩte riboti ceceni-inĩ ya Wanguru makiuga kũrĩ tarĩki 9 mweri-inĩ wa kerĩ nĩguo Kariuki aheirwo wĩra wa kũrehe ite kanitha-inĩ ũyũ no nginyagia ũmũthĩ matigana kũmuona ona kana kwamũkĩra ndũmĩrĩri kuma kũrĩ we no maabitha a borithi nĩ mamũikĩtie ngono na arakinywo igoti-inĩ rĩa Wanguru. Ciĩko ici cihanĩkĩte rĩrĩ gũkoretwo na ndereti ya kana ikundi cia ndini nĩ ibatie kũnyabarwo nĩguo kũgitĩra mũingĩ kumana na atongoria a ndini arĩa marakungia arũmĩrĩri ao wara. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi Wachege. Aya, tugitigana na hujia cio maramari tuthie na mbere. Minister wa urimi Mithika Linturi ni arari na kahinda karito na ni thutha wake gukirirwo ni arimi kuma kuria Embu makiuga ati ni aremetwo ni guthondeka mitaratara ya kwagirithia mathogora ma maciaro ma urimi kuma kaunti-ini no ya Embu. Arimi marenda ruhonge rwa gukinyaneria mawatho ma urimi guku bururi-ini wa Afa rutabanirio mogaruruku makiuga ati rutiragitira murimi gwa kahinda gaka. Mohoro wa Ndung'u na riboti ino. Kigomano-inĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe munene wa watho Justin Muturi, mũikarĩgĩti wa kanjũ ya magavana Anne Waigũrũ, gavana wa Embu Cecily Mbarire na mũmbunge wa Manyata Gitonga Mũkũnji. Rũhonge rwa Afa nĩ rũkĩrwo ta mũhĩnga munene harĩ ũrĩmi kaunti-inĩ ya Embu makĩria ũrĩmi-inĩ wa makadamia na mĩraa. Sasa tupigie Mũmbunge wa Manyata Gitonga Mũkũnji augĩte watho wa Afa nĩ makadamia mendagio nĩ ikundi cia arĩmi no rĩu broka nĩcio cioereire thogora ĩno arĩmi makĩgũrĩrwo maciaro mao na thogora mũtuĩkĩru. I have read the act, Yanat and Owens. Number one, it is saying that farmers are supposed to be put in what we call growers associations. Saa hii hapa kila mtu anauza makadamia yake individual. Anapata wapo kwa nyumba, hata mtu piga kununua makadamia yake. We need to implement that law completely, ruthlessly, and be able to help our farmers. Arĩmi a mĩraa no marauga nĩ megũthagania watho kũgerera seneta wa Embu Alexander Mudigi makĩenda ũrĩmi wa mĩraa ũtigithũkanio na rũhonge rũrũ igũrũ wa kĩrĩa maugĩte nĩ kwaga ndawa cia kũhuhĩra iria njĩtĩkĩrĩku thĩ yothe. Nyumba Kothe ni mũikarĩgĩti wa arĩmi a mĩraa Embu. Kama bwana CS unataka kusaidia watu wa Embu County na watu wa Kenya mambo ya mĩraa mpaka watu wa mĩraa watolewe kwa hapa. Kwa sababu yote kama wakati huo ingine walikuwa fanya nini saa hii ndio wakuje kufanya kazi. Kwa hiyo mimi naomba mkulima ndiye aweze kusucceed mpaka atolewe kwa hapa. We made the necessary amendments to the law and miraa is now a recognized crop and nobody should teach you that miraa ninda watu wengine wako na wasimu wao we deal with them administratively because they are causing unnecessary panic. Agĩtetera Minister Linturi augĩte rũhonge rwa na bodi ona mũrũgamĩrĩri munene yambĩrĩirie. They are never implemented. Minister implemented the Afa last month. This is something that has not happened. I know there is, but I have confidence with them both. Put somebody from Embu County Muthaiga from this county. Yeah. So if there are problems that can be addressed by this institution that touch on Embu and the Kirinyaga I have landed there. Gũkĩrĩ ũguo kana kũrĩ bodi ya matamu akiuga magaukinyanĩria matanya ma arĩmi nĩ megũtigithio wĩra. Makosa ni ya mawaziri wale walikuwako mbeleni ambao hakufanya kazi ile ilikuwako. So I am willing, I am ready to bite the bullet on their behalf on this one because I know once they are given the necessary capacity, once they are able to recruit a substantive CEO, which direction I've given them to the board to come with each from last we'll be able to get a team
that will address this problem. Ngiribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Mwaura wa Ndung'u. Na family imwe kuma ine ria Kawira ya Rugongo riu ni marahoya uteithio wa andu a wendi mwega kumateithiriria gucokaniriria shilingi milioni 6 mwana wao athia akarigitwo bũrũri-inĩ wa India. Anne Wanjiru uri na ukuru wa miaka 12 maro riu family yake ikiuga ni makinyite muico na thutha ciao ciothe o maria gwetha mbeca ici. Mweri wa mwaka mwerio thina ngirire muciĩ gwa Steven Ari Anne Wanjiru wa ukuru wa miaka 12 ateng'eririo thibitari thutha wa gukorwo agiturwo ni mutwe gutahika hamwe na dariri ingi. Kigegania ndagĩtarĩ akiona ni mwĩhĩre tukiheo ribaro ya Thika thibitari twathie Thika nao ni kwari gutuku muno magitwira turoke muthenya uyu ungi uguo ngiona mwana no guthia rathi na mbere na kwĩhĩrwo ngĩmũgũthũkia St Francis kuria komire kahinda ga thikũ 2 nao magitwe ribaro ya Kenyatta. Kimani ni ataririe uria thabarĩ ya gucaria urigiti yamomiririe thibitari-inĩ nene ya Kenyatta kuria mwari akoretwo akirigitwo kinyagia ica ikuhĩ rĩrĩa ndagĩtarĩ amombũrĩire ũma wa ndwari yake. Akinya Kenyatta agikoma Kenyatta kuma mweri 19 December up to date atura Kenyatta athondekirwo turerwo ni ndagĩtarĩ ni arabatara kindu gĩgwĩtwo bone marrow transplant na erendekana milioni 6 na rĩu ithuĩ tũtirĩ na mbeca icio. Mwonagia na ngamomeria ngamonia mbeca icio ni ikuoneka thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ũndũ Ngai no heanaga kindu giothe na no amenyaga mathĩna mothe magĩũka ano maninaga. Ona thutha wa kwendia indo ciao na guteithĩrĩrio ni arata gucokanĩrĩria mbeca, family no ndĩrĩrakinyaniria mũigana wa mbeca iria irabatarania na rĩu makihoya uteithio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega. Hararĩ na gakari kararĩ hare ndĩrakendia na ũndũ wa mathĩna maya nigetha tũhote gũkĩta maũndũ mamwe marĩa tũkoretwo twĩ namo. Hoya andũ arĩa othe mateithanagia matũiguĩre tha na nigetha matwaũre kĩmũrigo gĩkĩ nĩ tondũ nĩ kĩmũrigo kĩritũ mũno. Ndĩtanyina wa mwana no nyende mwana wakwa acokerere thukuru tondũ ndihotaga gũikara nyũmba na thayũ nĩ mwana wakwa. Uteithio no ukinyire family no kuhitukira paybill number 853 account name ne Anne kana ukinyire Steven Kimani kuhitukira namba 772753138 hadini Kameme TV Gitau Ngina wa Waduro. Riboti ya kĩeha hau tuthie na mbere na nĩ atĩ arĩmi a macani nĩ mahetwo mwĩhoko wa kwamũkĩra bonathi ya igũrũ mwaka ũyũ gũkĩringithanio na bonathi iria ingĩ manamũkĩra. Kũringana na minista wa ũrĩmi Mithika Linturi, kũnyihanyihio kwa ngarama ya ũrĩmi wa macani na nĩ kũhetũkĩra bataraitha ya raithi na ũndũ ũmwe na kũnyihio kwa marĩhi ma gũthĩa macani nĩ makinya marĩa marahũrĩte mwĩhoko wa mũrĩmi wa macani. Thirikari ĩkiuga atĩ rĩu mũrĩmi nĩ egũkorwo akĩona ũteithio wa thithino yake. Kwito Baterwa Mwangi wewe na ripoti ino. Nĩ hĩndĩ ya monanio mathathaitĩ itiganĩte na onjoria nini kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa mwĩhoko wa arĩmi a macani warahũrĩtwo. Thirikari ĩkĩmerĩra ihinda rĩao rĩa kũrĩa na gaciko nĩ ikinyu. Mimi ni waziri wa kilimo. Kũringana na minista wa ũrĩmi Mithika Linturi, mwaka ũyũ nĩguo mũrĩmi wa macani ekwamũkĩra mbeca iria nyingĩ mũno anaheo irĩ ta bonathi gũkĩringithanio na miaka ĩngĩ. Nataka kuhakikisha wakulima wa majani chai katika Kenya yote ile bonus mtapata mwaka huu haijawahi patikana duniani. You get the highest bonus this particular year. Na ni sababu gani nasema? You know, we've also tried to intervene to manage cost. Wachana hata cost ya production, even cost in terms of management and running of the companies.
Uheani wa bataraitha ya raithi kwĩtũkĩra ministry ya ũrĩmi ũndũ ũmwe na kũnyihia marĩhi marĩa mũrĩmi arengagwo ma gũthĩa macani thĩinĩ nĩ makinya ma bata marĩa magwetetwo kũhotithia gũkinyanĩra kwa ũndũ ũyũ. Hata ile fertilizer sasa wakulima watapata katika mwaka huu ujao. That fertilizer will retail or mutanunua na below the 3,500. The procurement of fertilizer for the next rains has been concluded. Ya mambo ya watu wa majani chai. Ithĩ cia macani nacio igatanywo kũgunĩka makĩria ica ikuhĩ, thirikari ĩkĩranĩra gwĩkĩra macini 12 cia gũthĩa macani ma orthodox ithĩ-inĩ itiganĩte. Tuweze process mambo ya orthodox tea. Because in the world market iko na demand juu na bei iko mzuri zaidi. From the CTC tukiteleka mtambo wa kutengeneza orthodox, we increase the price of our tea by 3 times. Mwena-inĩ wake Enos Njerũ ũrĩa nĩ mũmemba wa bodi ya KTDA nĩ ũrĩtie thirikari ĩkĩrĩre mũbango wa gũthondeka kĩganda gĩa gwĩkĩra macani bagiti gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo arĩ kĩguni kũrĩ arĩmi. Na hii variation ni mojawapo ambayo itasaidia wakulima kupata bei ya juu. Njuzi tulikuwa tuna launch majani ya Timbax. Tulienda kufanyiwa hiyo kazi yote Ketepa huko Kericho. Ningĩ thirikari nĩ ĩhoetwo kũhotithia arĩmi kwĩrũgamĩrĩra kĩmbeca, ihoya rĩgĩikio rĩa kũnyitĩrĩra rũhonge rwa kĩmbeca rwa KTDA rũrĩa rũĩkaine ta Green Feather. Tusaidie kama Greenland Feather tuwe tunapata hiyo pesa kutoka kwa serikali hiyo ya Hustler Fund. Wakulima wawe wanapewa kupitia Greenland Feather ndio wapate mikopo yao kwa bei ya chini. Handũ-inĩ ya Kameme TV wa Mwangi. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gĩkundi kĩa M-Pesa Foundation nĩ marugũrĩtie mũbango wa kũhũra njeki rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 46 na iria cikũhũthĩka kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ciothe 47 gũkũ bũrũri-inĩ. Makĩria ma andũ 60,000 nĩo matanyĩtwo kũgunĩka na motungata matiganĩte ma ũgima wa mwĩrĩ na thĩinĩ wa mũbango ũyũ, na kũrĩa kambĩ ya mbere ya motungata maya megũkorwo makĩamũkĩrwo nĩ mũingĩ wa kaunti ya Lamu kiumia-inĩ gĩkĩ. Gathoni wa Ng'ang'a na ndeto ĩno makĩria. Arĩ njĩra ya kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ kaunti-inĩ ciothe 47, gĩkundi kĩa M-Pesa Foundation nĩ kĩheanĩte ciringi mirioni 46 iria ikũhũthĩka mũbango-inĩ wa kũheana motungata matiganĩte ma ũgima wa mwĩrĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mũbango ũyũ, mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ Nicholas Ng'ang'a nĩ augĩte matanyĩte andũ 60,000 gũkorwo makĩgunĩka na motungata matiganĩte. Hizi ni vifaa ambao ni level moja na zile vifaa zinatumika hospitali kubwa kubwa, na ni vifaa ambao zinawezesha madaktari kufanya operation bila ya kupararua, bila ya kupasua mtu. Ni vifaa ambao zinatumia tundu za kawaida za binadamu. Kaunti ya Lamu nĩ ĩgũkorwo arĩ ya mbere kũgunĩka na kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 1.7 iria cikũhũthĩka kũgũra ndawa hamwe na indo itiganĩte cia kũgacĩrithia motungata ma ũthĩnjani. Nia yetu ya Safaricom ni kubadilisha maisha wa Kenya katika kila sehemu ya nchi. Afya bora, kudumisha afya ni kitu cha muhimu sana kwa nchi. Hamwe na tabarĩra cia ũgima wa mwĩrĩ iria irugũrĩtio nĩ M-Pesa Foundation nĩ Daktari Smart, tabarĩra ĩrĩa ĩheanaga motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũhĩtũkĩra njĩra cia kĩrĩu kũrĩa mũrwaru atabataraga gwĩkinyia thibitarĩ-inĩ, na mũno kũrĩ arwaru arĩa maumĩte kaunti-inĩ cia Lamu, Homa Bay, Baringo na Samburu. Tabarĩra ya Uzazi Salama ĩrĩa ĩrĩ kaunti-inĩ ya Homa Bay ĩkĩgunĩka na ciringi 90,000 kũrĩa kana mana magũmĩrwo nĩ thĩna wa fistula. Maoperation ambazo zinafanywa za patients pale. Kama safari sana tukishirikiana county kama Lamu tukihakikisha kwamba wanapata bora. Hamwe na ũguo, kiumia M-Pesa Foundation ũrĩtie tabarĩra ya gwaka werũ thibitarĩ nini ya Kiwayu Dispensary ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Lamu na ciringi mirioni 2 ikũhũthĩka mĩhang'o-inĩ ĩno. Wakaaji wajue kwamba Safaricom iko nao. Tutazidi kushirikiana na kaunti ya Lamu. Bila afya bora na afya bora wanaweza endelea na maisha zao za kawaida, kufanya kazi
ni nayo thirikari utalii wa nyamu cia githaka mwaka mahotithia nyamu ici na yumiria hari uramati na kugitira nyamu cia githaka undu umwe gukorwo hagira bururi guku bururi wa githaka ni guteithĩrĩria mari thĩinĩ wa nyamu cia githaka amu nĩ rumwe maingĩ nĩ ũndũ wa ũcenjia wa rĩera. Thirikari kuhitukira ministry ya ugendi na nyamu cia githaka ni gutabania utalii wa nyamu cia githaka mwaka ukite niguo kuhota gukũrana mathina na mihinga iria yumiritie kuma mwaka-ini wa 2021 riria utalii ta uyu wiriga gutabanio. Utalii uyu wa nyamu oho ni uguteithĩrĩria gutangĩkĩrwo kwa moritũ kana mĩhĩnga ĩrĩa ĩrĩ kuo makĩria ĩrĩa ĩrehetwo nĩ gũcenjia wa rĩera na kũritũhĩra nyamu cia gĩthaka na njĩra nene. Minister wa ugendi na nyamu cia gĩthaka Penina Malonza oigĩte kwa ihinda iraya thirikari ĩkoretwo ĩtarĩ na namba ya nyamu cia gĩthaka iria irĩ bũrũri-inĩ na utalii wa nyamu ici nĩ ũgũteithĩrĩria hanene harĩ gũkũrana moritũ marĩa marĩ kuo harĩ gũtangĩkĩra na kũramata nyamu cia gĩthaka. Today as we launch this, WRTI becomes an authority that is going to collect the information and also work with other partners in the field of research and specifically in the research field of wildlife. And the overall objective under this thematic area is to ensure that wildlife, livestock and human health is safeguarded through a One Health approach. And also that patterns of disease transmission, spillover and spillback are well understood. Utalii wa mwisho wa nyamu cia gĩthaka wahanĩkire mwaka-inĩ wa 2021 akiuga utalii ũyũ wa nyamu ici ũrĩa ũtongoragio nĩ thukuru wa gũthomithia kothi cia ũthuthuria na ũramati wa nyamu cia gĩthaka WRTI nĩ ũgũteithĩrĩria gũkũrana mĩthemba ya nyamu cia gĩthaka, mĩikarĩre, mĩgendere na mĩramatĩre yacio. The focusing this research on 7 key and priority thematic areas. We're looking at the wildlife population dynamics, the wildlife health, the wildlife, bioprospecting. We're looking at the common one that has been around the wildlife and human interactions. We're looking at the wildlife economy, and we're looking at also the genetics of our wildlife. Ihinda-inĩ rĩrĩ thukuru ũyũ wa ũthuthuria nĩ ũratwarithia na mbere mothuthuria 16 megiĩ nyamu cia gĩthaka icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Batia. Aya tuthiĩ na mbere na gĩkundi kĩa ethari ngũĩ kuma kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ matetete makiuga atĩ nĩ matiganĩirio nĩ thirikari harĩ ũgai wa mĩgũnda na ũũ nĩ thutha wao kũhamũrithio mĩciĩ-inĩ yao thutha wa ngũĩ cia mwaka na mũgũnda kugerera atongoria ao. Rĩu nĩ morĩtie wabici ya DCI ũthuthuria arĩa othe marĩ arũgamĩrĩri a kĩgĩna kĩa ngũĩ nĩ ũndũ wa wĩici wa mbeca ici ciao. Gitau Wanjikũ ena ndeto ĩno makĩria. Miaka 15 thutha wa kũrutũrũrwo mĩciĩ-inĩ yao hĩndĩ ya ngũĩ cia thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007, amwe a ethari ngũĩ nĩ marakaya nĩ gũtiganĩrio. Makĩere kaunti-inĩ ya Naikuru, amwe a ethari ngũĩ moigĩte kĩĩranĩro gĩa kũheo mĩgũnda gũtirĩ gĩakinyanĩra na mathiĩte na mbere na kũnyarirĩka. Tuko na mashamba 700 ya waathiriwa ambao ni mashamba kubwa kubwa countrywide. Tunataka rais wetu William Ruto achukue hatamu zake kama rais na deputy president, watusaidie kwa hizo mashamba kwa muda ulio haraka sana. Tuingie, tutaki tena mvua ya mwezi wa 9 inayokuja mwezi wa 9 ipotelee. Hiyo ndio itakuwa mwezi wa mwisho kukamilisha kwa shughuli za IDB. Mpaka sasa tunaelekea mwezi wa 6 wa 7, lakini bado hakuna kitu ambacho kimeshughulikiwa. Morothete maabitha a wathani wa matũra tamwe arĩa magunĩkire na kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 1.5 cia ethari ngũĩ. Tumekuja tu kujimwaga na kujiomba. Ni kwa sababu hakika tuliahidiwa kwamba tutaingia mashamba yetu kabla ya mwezi wa 3, na tukaahidiwa kwamba tutapewa hata fertilizer na mahindi ili tuweze kupanda. Lakini hakika hata tangu wakati huu hatujapata. Rĩu nĩ mahoete rũhonge rwa DCI kwambĩka ũthuthuria wa arĩa marĩ arũgamĩrĩri a kĩgĩna gĩa ethari ngũĩ nĩ ungumania. Tutachunguza mambo ya IDPs ile sehemu tutaweza,
And you know we must do the audit kwa sababu pesa iliibiwa mingi sana. Na wale waliiba hiyo pesa OP tunawajua. Walivunja hiyo kitu yote wakabeba pesa na magunia na wakaenda naye. Makiria ma andũ 600,000 nĩo mahaũmũrithirio mĩciĩ-inĩ yao na thutha ũcio thirikari ũrĩa warĩ President Mwai Kibaki kũiga keheri-inĩ ciringi bilioni 20 cia kũmateithĩrĩria. Tunataka kujua ni mashamba gapi zilinunuliwa, ni gani settle watu, na nani wajamaliziwa survey, na ni gani wajapewa title. Those will be our work with our minister. Ngĩribotera Kameme TV, Gitau wa Wanjikũ. Na mwerero wa Kameme TV macio no mo tũgũkũharĩrĩirie mĩarahũko ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũcagũra karavation ĩno. Nĩngũkwendera mĩarahũko mĩega, mohoro mangĩ ũrĩ mamũkĩra mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Njĩtagwo Gĩcimo, ũgĩe na mũthenya mwega.